Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ ũtongoria wa ngwatanĩro ĩno yugĩte hena bata gũtigĩrĩra wonjoria wa bũrũri-inĩ wagacĩra na koguo gũtũmithia mĩario ya kũmenereria ũhũthĩri wa indo imwe iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ ya Kenya. That is not where the solution lies. It certainly isn't by discouraging people to go and visit a shop of their choice because it is owned by the government or somebody who is seen to be leaning towards one side of the political divide. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya KNCCI James Mũrĩu na ũrĩtie thirikari gũthingatithia watho wa kũnyihia njoherera harĩ ngombo, akiuga watho ũngĩthingatithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ũkorwo ũrĩ wa kĩguni kũrĩ anyiti itemi othe. What is affecting or what is making the capping of the interest rates not work in this country, and have again said it and I'll say it in the full glare of the media, is the government's appetite to continue issuing treasury bills and bonds which saps out the funds that are available to the local borrowers. Ngwatanĩro ĩno rĩu ĩranĩire kũrekereria maumĩrĩra mayo ma kĩwonjoria kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte gũkũ ĩkĩregana na maumĩrĩra ma hau kabere ma ngwatanĩro ya KEPSA marĩa monanĩtie bũrũri wathiĩte hathara ya ciringi birioni 700. Currently engaging our 47 chapters across the country in the counties to give us assessments of the respective experiences and assess the losses that they may have incurred during this prolonged electioneering process. Ngwatanĩro ĩno ĩkoragwo na honge 47 guothe bũrũri-inĩ na inyitanagĩra na thirikari harĩ kũramata wonjoria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.